Nĩrĩo minister kana CS wa kĩgĩna, mũndũ gwĩtwo Njũgũna Ndung'u, akorwo agĩthiĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya kĩbũrũri nĩgetha athome ĩrĩa ĩtagwo budget statement kana budget, na nĩyo ya mbere thutha wa rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza ĩgĩtongorio nĩ President William Ruto. Na nĩkĩo mũthĩ tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa budget ĩrĩa ĩgathomwo mũthenya wa rũciũ, rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna rĩrĩa rĩakorwo rĩikĩrio kura kũrĩa mbunge-inĩ ya kĩbũrũri. Twĩna chairman we mwene, chairman wa budget, kana wa kamĩtĩ ya budget kũrĩa mbunge-inĩ ya kĩbũrũri, nowe mũmbunge wa Kĩharu kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Karibu sana, mheshimiwa. Thank you mũno, Mũcoki, ona nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka ga gũka tũgĩteretange na tũkĩmenyithagia andũ arĩa magĩtwandĩkĩte wĩra ũrĩa tũraruta kũrĩa mbunge na kũrĩa magĩtwĩhokeire. Na no ngĩoe kanya gaka ngĩgeithie andũ arĩa othe maratwĩrorera, na mũno makĩria nĩ nyendaga kwambĩrĩria na andũ a kũrĩa Kĩharu, tondũ nĩo makĩnjigĩte handũ ingĩkĩhota gũkorwo ngĩũka gũkũ. Ndĩmacokerie ngatho mũno na ngeithie andũ arĩa othe maratwĩrorera na ndĩmere karibuni sana. Yeah. Asante sana. Hihi twanjĩrĩrie na ũhoro ũrĩa wahanĩka wa mũthiĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya kĩbũrũri. Ndikana uma gĩikaro-inĩ kĩa mbunge. Nyuma gĩikaro-inĩ kĩa mbunge. In fact, tondũ nĩ wega ngwĩre ũhoro wa ma, matukũ marĩa mahĩtũkĩte maigana ũna tũtihotete gũkorwo mũndũ agĩkoma mathaa marĩa magĩrĩire, nĩ tondũ nĩ tũrabanaga midnight oil gũkorwo tũkĩruta wĩra nĩguo tũkinyithĩrie mahinda marĩa tũkinyithĩtie rĩu megiĩ ũhoro-inĩ wa finance bill kana ũthondeki wa budget mwena ũcio, na mwena ũyũ ũngĩ wa gũthondeka kũrĩa mbeca cia bũrũri igũkĩhũthĩka. Koguo nĩ tũkoretwo twĩ wĩra-inĩ ũcio, na ũmũthĩ nĩ tũkĩrĩte ngerwa nene, na ira no tũrakĩrĩte nena nene, nĩ tondũ mũthenya wa ira naguo nĩ tũrahĩtũkirie kũrĩa tũgũkorwo tũkĩhũthĩrĩra mbeca, na nĩ njũĩ nĩ tũkuona kanya ga gũtarĩria. Actually, ira tũraumire bunge thaa 4 nĩ Cia tondũ ũtukũ? Cia ũtukũ, tondũ nĩ tũrendaga tũkorwo twarĩkĩrĩria mawĩra macio, nĩ tondũ mweri ũyũ nĩguo wa mũico gĩthirikari, na no nginya tũgĩtwarithie wĩra wa na mbere wa wĩgiĩ mbeca cia bũrũri. Na ona gũtuĩka ambunge nĩ megũkorwo magĩikia kura rĩngĩ igũrũ rĩa ndereti ĩno ya finance bill mũthenya wa ũmũthĩ, no tuge mwena wa thirikari kuma na ũhotani thutha wa mbunge 176 gũkorwo magĩikia kura makĩnyita watho ũcio mbaru, nao 81 makĩregana na ndeto ĩyo. No harĩ ũndũ thirikari ĩkoretwo ĩkiuga, na President William Ruto akiuga thutha wa budget kũhĩtũkio, ũndũ ũrĩa wa mbere thirikari ĩgũkorwo ĩgĩka nĩ gũthinga marima kũrĩa mbeca ciũragĩra. Marima macio nĩ marĩkũ? Ũngĩnjĩtĩkĩria nĩguo tũke hau ona ha marima, no heane framework nĩguo tũkorwo tũkĩona mbeca iria hihi tũgũkorwo tũkĩũnganĩrĩria tũkũhũthĩra, nĩguo tũcoke tũrore tũkĩhũthĩra cingĩũrĩra marima marĩkũ. Na ũngĩkĩenda njokia kĩũria kĩu specifically, no nyambie gũgĩcokia, no kũheana framework ya nĩ atĩa tũreka mbunge ũhoro wĩgiĩ finance bill na ũhoro wĩgiĩ budget. Ũhoro wĩgiĩ finance bill na budget, maũndũ macio nĩ matwaranaga, na niĩ ngoragwo ndĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya budget mũno, ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrora mbeca cikũhũthĩkĩra kũ. Nake my brother, Mheshimiwa Kimani Kuria wa kũrĩa Moro, nake akoragwo e mwena wa finance, kũmenya nĩ magoti marĩkũ tũgũtwarithia na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ kũ mbeca cia bũrũri ikuma. Na njĩra nguhĩ, Mheshimiwa Kimani Kuria nĩ arakoretwo ena kahinda kanene mũno na karaihu na karitũ, nĩ tondũ rĩu wĩra wakwa nĩ akarehe mbeca. We nawe we nĩ gũcibangĩra mahũthĩro macio. Nĩ arĩa nĩ mahũthĩro. No maũndũ macio merĩ nĩ matwaranaga, na matwaranaga na njĩra ĩno: budget ĩrĩa tũrathoma gwa kahinda gaka nĩ ya 3.679 tiririoni, 3,679 billion. 3.67 trillion. Yes. Na rĩu mbeca icio rĩ, nĩguo tũhote kũnyita wega maũndũ, budget ĩno nĩ kĩ gĩkĩ ĩrĩ na mwena ũyũ wa mbeca rĩ cikuma kũ. Rĩu mwena ũcio thĩinĩ wa bunge ũnyitagĩrĩrwo nĩ kamĩtĩ igĩrĩ, ĩmwe ĩtagwo finance committee na ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo debt and privatization, nĩ tondũ ona debt no mwena ũmwe wa kũrehera thirikari mbeca. Mwena ũcio rĩ, mbeca ciĩbangĩte atĩa nĩguo ikinye 3.679 tiririoni? 2.57 tiririoni, mbeca icio tũratanya gũkorwo tũkĩoya magoti marĩa na gĩthũngũ metagwo ordinary revenue. Tuma hau kũrĩ mbeca mũndũ arĩhaga aheo ũtungata nĩ thirikari, honge itiganĩte. Ta rĩu rĩrĩa ũgũthiĩ kuoya maybe kũrĩa Huduma Center, kũrĩ indo imwe ũkoraga nĩ ũkũrĩhio kuoya passport na indo icio. Mbeca icio ũrĩhaga thirikari ciĩtagwo appropriations in aid, Nacio tũratanya gũkorwo tũkĩoya birioni 347. Tuma hau kũrĩ iheo na gĩthũngũ nĩ grants, mbeca iria ũheagwo nĩ mũndũ o ũguo kũringana hihi na ũrĩa mũragĩtwarana na ũrata. Ona mabũrũri no marĩ arata, nao arata acio magũtũhe grants, mbeca icio igoka birioni 22. Ũngĩka ithabu rĩu nĩ ũkũrora wone nĩ hagũtigara ciringi birioni 718 hau ũguo, birioni 720. Ĩyo nĩyo ĩtagwo deficit, kana mbeca iria tũgũgĩetha na kũu nja. Kana tũgĩkombithio. Ithenya rĩrĩa rĩrĩ ho rĩrĩa Yes. rĩkũihũrio kuma na nja. Rĩrĩa rĩkũihũrio. Rĩu ithenya rĩu rĩ, wa mbere rĩ, tũrambire tũrarĩherehe thĩ tondũ nĩ tũrenda kwagaga gũkomba mbeca nyingĩ. Tũrenda bũrũri wa Kenya ndũgagĩcurio. Rĩu na njĩra nguhĩ, ngombo ĩyo mwaka ũcio ũrathirire, kana mbeca icio, deficit kana ithenya rĩu rĩarĩ birioni 860 iria ciarĩ mabuku-inĩ. Tũgĩcoka twaingĩra tũgĩkora birioni 200 nĩ ciahũthĩkĩte itarĩ mabuku-inĩ. Koguo tũrauma ũhoro-inĩ wa ithenya rĩa tiririoni 1.1. Tũrauga tondũ tũtikwenda bũrũri wa Kenya ũthiĩ na mbere na kũingĩra irima rĩa ngombo, tũrarehe thĩ nginya birioni 720. Now ndagũtarĩria mwena ũcio nĩguo njũke ũyũ ũngĩ, na ndĩratarĩria maũndũ maya tondũ mũcoki, mbeca iria tũhũthagĩra ti cia atongoria. Mbeca iria tũhũthagĩra nĩ cia andũ arĩa maratwĩrorera, na nĩ wega tũkamatarĩria wega nĩguo na tũkahota kũnyitithania rĩrĩ handũ haha tũretha mbeca irethwo ciake. Mwena ũyũ ũngĩ wa mahũthĩro naguo, tiririoni 1.6. Nĩ ndĩreka kĩndũ gĩtagwo to the nearest nĩguo ndigagĩkĩrie mahinda. Kĩndũ tiririoni 1.6 irathiĩ thirikari nene kũrĩha maũndũ marĩa mekagwo o mũthenya, ĩrĩa ĩtagwo recurrent, mĩcara na maũndũ ma thirikari ma gũtwarithia thirikari na mbere. Birioni kĩndũ 750 hau ũguo nacio irathiĩ ũthii-inĩ wa na mbere, infrastructure, na gĩthũngũ ĩtagwo development. Tuma hau nĩ tũrahũthĩra birioni 986 kũrĩha mathirĩ. Nona harĩa nĩ twarokĩti mathirĩ magũa. Naguo mwena ũyũ ũngĩ twarokĩti mbeca nyingĩ mũno kũrĩha mathirĩ ma tene, gũthiĩ tũkiriĩte nĩguo tũtige gwĩkuithia mĩrigo ta bũrũri. Nacio birioni 385 nĩcio tũratwara thĩinĩ wa kaunti ici citũ, na nĩ right yao ĩrĩa ĩtagwo equitable share. Rĩu no ngũcokeria kĩũria kĩrĩa wanjũria. Rĩu tũhana ũguo, mbeca andũ a bũrũri wa Kenya, ona rĩrĩa tũgwĩtia magoti kana rĩrĩa makũigua harĩ mbeca marĩrĩhaga, hahũ nene yũkagĩra atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩrĩ mĩanya mĩingĩ mũno. Kĩũria kĩrĩa ũkũnjũrĩtie kĩa mbeca kũrĩra, ĩgakorwo mĩanya maciringi maingĩraga makaga ũrĩa ũngĩkorwo ona thĩ ĩna mĩanya mbeca irorĩra kuu gatagatĩ, kana ũrĩa maĩ makĩũragĩra. Mbeca cia bũrũri ciũragĩra kũ? Mwena wa mbere, mwena wa magoti, nĩ gũkorwo tũtiraoya igoti rĩrĩa rĩagĩrĩire, gũgakorwo igoti nĩ rĩrora. Ũcio nĩ wĩra, nĩ njĩra ĩmwe ya mbeca cia bũrũri kũra. Na ũkiuga, ũkĩaria ũhoro wa igoti kũra, Yes. nĩ andũ amwe kwaga kũrĩha magoti ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩha kũringana na watho, nĩ rĩrĩ, kana nĩ andũ kũrĩha magoti makaiywo marĩ magoti? Rĩu ona rĩu nĩ maita rĩu no ruga ĩrĩa ĩngĩ ngwendaga kuga. Ĩrĩa ngwambĩrĩirie nĩ rĩrĩ, haha igoti rĩtanaingĩra gĩkabũ-inĩ gĩa thirikari rĩ, gĩgakorwo hihi ũmwe wa kuoya igoti rĩ, nĩ mangĩa gĩikaro ta gĩkĩ twagĩa nawe. Gĩikaro kĩu mĩario ĩgagĩkĩmata, mĩario ya kĩmata, gũgagĩkorwo gwĩ kanyamũ gatarĩkinyĩra thirikari. He mũndũ nake ũgũkorwo nĩwe thirikari. Mwena ũcio tũraũrora na njĩra ĩrĩkũ? Tũraheire KRA mbeca cia gũkorwo makĩgĩa na ng'enda njega, IT system, kana gũkorwo makĩhũthĩra technology woi-inĩ wa magoti, na mwena ũcio ĩtagwo tax administration, tondũ igoti nĩ maita merĩ. Igoti nĩ ũrĩa ũkuoya, tax administration, na mwena ũyũ ũngĩ nĩ mawatho marĩa ma wara ma kuoya igoti rĩu. Mwena ũyũ wa tax administration, igoti wega kuoeka rĩendaga ũkamba ũgatigithania andũ arĩa maroya na arĩa mararĩha. Ũrĩa ũrarĩha agathiĩ macini-inĩ, tondũ macini ndĩaragia. No wakorwo na kũndũ kũingĩ igoti rĩikaragĩrwo thĩ kwarĩrĩrio, bũrũri nĩ ũgũte mbeca. Mwena ũyũ ũngĩ naguo wa mbeca ciũragĩra rĩu o rĩrĩa cioywo igakorwo gũkũ mĩhũthĩrĩre-inĩ rĩu ĩrĩa ĩtagwo corruption. Mbeca cia bũrũri nĩ ikũra. Mbeca cia bũrũri nĩ ciũraga na njĩra ya andũ ngungo, na mũno makĩria cikorĩra maũndũ megiĩ rĩrĩa kandarathi kũheanwo. Kĩrĩa tũrekire, tũraheanire mbeca njiganu thĩinĩ wa judiciary. Judiciary tũraruta birioni 18, tũramakinyĩria birioni 22. Nĩguo magoti maitũ makoragwo magĩtwarithia macira ma ungumania na njĩra ya naihenya. Tũracoka tũranyitĩrĩra kĩhonge kĩa DPP na bajeti njega na ihonge iria ingĩ ciothe ihũranaga na ungumania nginya EACC. Tondũ tũtirenda andũ a Kenya makarĩha igoti rĩgacoka rĩgakorwo gĩtũmi kĩrĩa mararĩhĩra igoti gĩtironeka kũrĩa magĩtwetereire tũmatungate. Nĩ ũgwetire haha twĩna ithenya kana irima thĩinĩ wa budget ĩno ya trilioni 3.67 atĩ hena ithenya rĩa ciringi bilioni 700. Deficit ĩno kana irima rĩrĩ rĩ, na President William Ruto akĩingĩra thirikari-inĩ nĩ augĩte itanya rĩake nĩ gũtiga gũkomba makĩria. Egwĩka atĩa nĩgetha aihũrie ithenya rĩrĩ atekuongerera ngombo cia bũrũri? Wa mbere nĩ tũthiĩte wega mũno na ũhoro ũcio wa gũkorwo tũtigũkuithia bũrũri wa Kenya ngombo. Nĩ tondũ ũngĩrora harĩ indo tũthimaga nacio, ya mbere ĩtagwo deficit to GDP ratio. Ũgathima ithenya rĩrĩ wĩnarĩo kũringithania na ũtonga wa bũrũri rĩigana atĩa. Ũngĩrora thĩinĩ wa mwaka mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku, ithenya rĩu rĩarĩ gĩcunjĩ gĩa inyanya turuma hakuhĩ kĩa inyanya harĩ igana, 8%. Naguo mwaka rĩu ũyũ tũraingĩrire ũyũ wathondeketwo nĩ thirikari ĩyo ĩreherire, yarĩ gĩcunjĩ gĩa ithano turuma igĩrĩ, ithathatũ turuma igĩrĩ, na rĩu tũragĩikũrũkia thĩ kĩroka inya turuma inya. Nĩ gĩthũngũ kĩingĩ mũno kĩu, itakwenda gũchanganya mũno na andũ, reke njuge kĩmbeca. Kĩmbeca ũguo ngũgũtarĩirie, mwaka ũyũ tũraingĩrire nĩguo wa budget ĩrĩa yathondeketwo hau kabere, ithenya rĩrarĩ trilioni 1.1, tũragũithia rĩroka bilioni 700 ruma kĩndũ 20. Nĩ atĩa tũgwĩka nĩguo tũthiĩ na mbere na kũnyihanyihia ũhoro ũyũ wa ngombo? Maũndũ marĩa tũreka nĩ kwarahũra economy ya bũrũri wa Kenya. Na nĩ ngwenda kũũmĩrĩria andũ othe a Kenya. Mwere wa igoti tũtirenda kũhinyagĩrĩria mũndũ ũrĩa ũrĩhaga. Tũrenda mũndũ ũcio ũtarĩhaga rĩ, thirikari ĩmũhe kaũndũ angĩhota gwĩka. Mũndũ ũcio wĩ biacara-inĩ kana wĩna kĩheo kĩa biacara, ahotithio biacara yake ĩthiĩ wega. Ũcio ũtarĩ wĩra one wĩra. Mũndũ ũcio ona wĩra, maũndũ make nĩ magĩra na anjia kũrĩhaga igoti. Na tũkaramia kĩrĩa gĩtagwo tax bracket, andũ aingĩ arĩa mararĩha igoti. Koguo tũratanya gũkorwo bũrũri wa Kenya tũgĩaka economy itũ na tũgwaka andũ arĩa me haha igũrũ ĩrĩa ĩtagwo shared prosperity. Na gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Rĩrĩa twarĩ nawe nĩ ndagũtarĩirie mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ metagwo OECD countries, makoragwo me 37. Mbeca iria marĩhaga kũringana na ũtonga wao wa bũrũri nĩ gĩcunjĩ kĩa 34 turuma inya, 34.4%. US ĩrĩ hau, Ngeretha ĩrĩ hau. Kuonania andũ ao tondũ mena ũtonga nao makaga kũnyitĩria thirikari mbeca. No na ithuĩ nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, ona tũkĩoyaga igoti ndũngĩoya igoti hatarĩ. Koguo njĩra ya mbere nĩ kwamba gũtua andũ aku itonga kana andũ a bũrũri itonga. Woka mabũrũri marĩa mahana ta Kenya, ta rĩu ngũhe bũrũri ũmwe ta bũrũri wa South Africa. Tũngĩoya igoti kũringana na ũtonga witũ kũringana na ũrĩa South Africa yoyaga, tũtingĩrakomba ciringi ona ĩmwe. In fact, tũngĩrathondeka budget ĩratigia mbeca. Koguo macio nĩmo matanya maitũ ma gũkũria economy, economy nayo ĩkorwo economy nĩ yekĩra mbeca andũ mĩhuko, na harĩa wekĩrwo mbeca mũhuko ũyũ ũtararĩ wĩra wagĩa, ũgakorwo ũrĩ ũmwe wa kũrĩha igoti, no mũno makĩria nawe ũgateithĩka makĩria. Harĩ ũndũ wa gwĩta mheshimiwa, wauga ũhoro wĩgiĩ kũngania magoti na kũhararamia harĩ ũhoro wĩgiĩ ũngania wa magoti. Na hau nĩho andũ aingĩ makoretwo makĩũria, kwa mũhiano watho ũyũ ũrarĩrĩrio kũrĩa bunge-inĩ wa finance bill, hena maũndũ meho ũhoro wĩgiĩ igoti rĩa mũno makĩria ta igoti rĩa nyũmba na gatagatĩ ka magoti mangĩ. Ta rĩu tũngĩoya gacunjĩ ka andũ arĩa mandĩkĩtwo formal employment nĩ gacunjĩ kanini mũno, andũ milioni 3.4 ũguo, milioni 3, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa aruti wĩra angĩ rĩ marĩ kũrĩa twĩtaga informal sector, mwena wa jua kali. Na njĩra ĩrĩa ya mũmwe ya kũmateithia nĩgetha marĩhe magoti nĩ angĩkorwo mũndũ arutaga wĩra thoko, mwakĩre thoko, ũcoke ũmũrĩhie akĩingĩra. Harĩa makaga indo cia jua kali, mwakĩre kĩbanda, ũmũrĩhie akĩingĩra hau. Mũragire gũkinyũkia ikinya ta rĩu nĩkĩ handũ ha gũka kũrĩ andũ aya formally employed mũkoya kanyamũ kao? Kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũreka ma gũtũma wa mbere andũ acio ũreta informal, amwe gũkora matirĩ na hinya ũcio mũnene wa kũrĩha igoti. Amwe gũkora matirĩ na hinya ũcio mũnene wa kũrĩha igoti. Na nĩkĩo ũronire tweka maũndũ maingĩ mũno ma gũkũria iganda citũ na gũkũria production ya bũrũri, nĩguo mũndũ ũcio agakorwo arĩ handũ ongongerera maũndũ marĩa ekaga, Agakoragwo ningĩ tũtirathi kuoya igoti he mũndũ ũrĩa ningĩ tũrakĩoya agatigwo ũguo. Koguo maybe tuona kanya nĩ ngũgũtarĩria kana nyingĩre ho o thaa ici maũndũ marĩa tũreka ma kwarahũra bũrũri, ma kwarahũra ũtonga wa bũrũri, nĩguo mũndũ ũcio ũtarĩhaga nake mwaka ũyũ ũngĩ na ũcio ũngĩ agakorwo akĩrĩha. Na ũngĩtĩkĩra no nyingĩre hau harĩ maũndũ marĩa tũreka nĩguo njoke ngũcokeria kĩũria kĩu gĩa kũingĩria andũ arĩa me informal. Harĩ maũndũ marĩa tũreka ta bũrũri marĩa tũhete mbeca nyingĩ mũno, na ndĩrauga maũndũ maya gabere tũtanathiĩ mũno na ndereti, tondũ ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo nĩ ya maũndũ macio wauga, igoti rĩu na rĩu rĩngĩ na rĩu rĩngĩ, onakorwo nĩ tũgũcoka ho nguonie nginya marĩa magwĩte, tondũ ti mothe makĩrĩ igũrũ. Mbeca cia bũrũri tũrahũthĩrĩra kũ na nĩguo na tũhũthĩre rĩ, ta reke nyambe ndĩkie tu haha tu ha magoti nĩguo tũthiĩ tũthereirwo. Magoti maya marĩ finance bill, he mamwe marakĩongererwo na he mamwe marakĩgwa, no handũ ndĩrarĩ ndĩraugaga atĩrĩrĩ, mũcoki, he mũtongoria, atongoria arĩa tene a siasa maugaga atĩrĩrĩ, tondũ tene propaganda ya siasa tene kana siasa tene ciahũragwo na propaganda. Andũ arĩa marĩ kuo gabere, arĩa tũthomaga mabuku ao, maugaga atĩrĩrĩ, ma ĩgĩkĩra kĩratũ ĩteng'ere kĩharo rĩ, marĩ ĩkĩgucia thogithi ĩteng'ere. Maheni makoragwo mathiĩte kilomita 2 mbere, rĩu maheni magateng'era mbere. Maũndũ maya ma finance bill, reke njuge ona ithuĩ kwĩ handũ twagondereire tũrĩ mwena wa thirikari, tũkĩgonderera kwaga gũkaga tene gũtarĩria maũndũ marĩa marĩ ho, na tondũ wĩra wa mũndũ wa mũng'ethanĩro ti kwaria maũndũ mega ma thirikari rĩ, nao makĩoya ũhoro ũcio magĩgĩteng'era. Nĩ wega kwĩna magoti marakĩbacĩrĩrwo andũ hihi makĩongongerere mbeca cia bũrũri, no hena magoti maragwa. He magoti ta ma LPG maragwa, magoti megiĩ ũthondeki wa mũndũ ũrathondeka thibitarĩ, magoti megiĩ mũndũ ũraiga kĩganda gĩa gũthondeka bataraitha, magoti megiĩ mũndũ ũraiga kĩganda gĩa gũthondeka indo cia ũrĩmi. Macio maingĩ nĩ maragwa, no reke nyambe ndiranie ũhoro wa magoti nĩguo njũke mwena ũyũ wa kũhũthĩra, tondũ ndĩrenda gũcokia kĩũria kĩu kĩa informal na njĩra ĩyo. Kũrĩa tũrahũthĩrĩra mbeca nĩ kũ? Kũrĩa tũrahũthĩrĩra mbeca nĩ kũrĩa kũranyitithania andũ a Kenya manyitane moko, economy ĩgĩkũra makũre me hamwe, na nĩkĩo harĩ mbeca iria tũratigia thirikari nene, harĩ mbeca ici tiririoni ithatũ turuma ithathatũ mũgwanja kenda, 2 tiririoni na 300 bilioni nĩcio iratigara thirikari nene. Harĩ mbeca icio, ta nyita wega, ma 630 bilioni, gĩcunjĩ gĩa 27.4% kĩa mbeca ciothe cia budget tũratwara gĩthomo-inĩ gĩa ciana cia andũ a Kenya. Tũratwara gĩthomo-inĩ mbeca ihana atĩa? TSC nĩkĩo kĩhonge kĩrĩa kĩrareceive mbeca nyingĩ mũno harĩ thirikari ng'ima, bilioni kĩndũ bilioni 350 gũthiĩ kũrĩha o andũ a Kenya, arimũ, arutani. Na no hau no wega, tondũ my sister no mũrutani, no ũkorwo nĩ agũkĩona kĩndũ oro hau, na arimũ arĩa angĩ a Kenya. O hau gĩthomo-inĩ rĩ, tũracoka tũgekĩra 10 bilioni igathiĩ JSS. Nĩkĩ? Tũtikwenda arutani arĩa mena ciana arutwo arĩa mena aciari arĩa mena ciana JSS magakua mũrigo wa ciana icio gũkorwo me JSS. Tũkongerera 10 bilioni igũrũ wa iria irongereirwo irarĩho kabere, ciothe igoka 25 bilioni turuma 5 irathiĩ gũsupport gĩthomo kĩa JSS. Tũgacoka tũtiratigĩra ũhoro ũcio wa gĩthomo hau. Andũ arĩa me university, my younger brothers and sisters, makombaga mbeca ciao HELB, Higher Education Loans Board. Mbere ĩrahetwo 15 bilioni mwaka ũcio ũrarĩ ho, tũkongerera mbeca icio cigakorwo ciĩ maita merĩ, cigakorwo ciĩ 30 bilioni. Nĩkĩ? Kũnyihia ngarama ya mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gũthoma university, akona handũ angĩkombithio mbeca na ihenya, agathoma, agacokia. HELB ĩkoretwo ĩtagũkombithia arutwo mbeca cia kũigana, na nĩkĩo tũrekĩra mbeca hau. Ũhoro wa kerĩ. Nyitithania, mheshimiwa, nona haha wagweta ha university na nginya ũhoro wĩgiĩ makolenji, na nĩ akoretwo agĩkĩrĩra mũno ũhoro wĩgiĩ thukuru cia kothi cia moko. Nĩguo. Andũ aya marĩkia rĩ, gũtarĩ na economy ya bũrũri ĩrakũra na njĩra ya gũkorwo na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kana iganda ciĩkuo rĩ, ona marĩkia gũthoma mekũruta mĩeke ya mawĩra kũ? Mĩeke ya mawĩra ĩrokĩra rĩrĩ, na ũhoro ũcio no tũrekĩrire budget-inĩ, tũrekĩrire 4.7 bilioni thirikari nene ĩkũhe counties citũ ciothe 47. O kaunti mirioni 100, nayo o kaunti ĩrute ciringi mirioni 100. Koguo kaunti ĩgũkorwo na mirioni kaunti ĩkorwo ĩna mirioni 200, na nĩ cia mwaka ũyũ tu peke yake, na ti ũndũ ũrathira mwaka ũyũ. Bilioni icio 200 kaunti ĩthiĩ yake aggregation and industrial center. Kĩu nĩ kĩganda na njĩra nguhĩ. Kĩganda gĩkĩ rĩ, na gĩothe nĩ tũrekĩra kĩndũ gĩtagwo cold room. Tũrekĩra cold room nĩkĩ? Budget ĩrĩa tũrathondeka na kĩndũ gĩtagwo value chains, twanyitĩrĩra mũrĩmi harĩa. Koguo nĩ iganda cia ũrĩmi? Nĩ to ũrĩmi tu, indo iria ciothe ihusicanaga na maũndũ marĩa twĩkaga na maingĩ nĩ ũrĩmi. Nĩ wauga wega biũ, 90% igũkorwo ikĩnyitĩrĩra mũrĩmi, tondũ mũrĩmi arĩma indo ciake nĩ arĩonaga handũ ha gũtwara, na nĩkĩo ona tũrekĩra cold rooms harĩ industrial center ici ingĩ icio ciothe 47. Tũracokire tũrekĩra bilioni ingĩ 3, tondũ nĩ tũgwaka iganda ingĩ nene industrial, rĩu kĩganda kĩnene makĩria kĩa bilioni 1. Tũcagũrĩte kaunti 6 cia mbere. Tũgacagũra kũrĩa harĩa Del Monte ya gũcabu Murang'a na Kiambu, tũgacagũra kũrĩa Kirinyaga, kwĩna kĩganda kĩngĩ tũgwaka kũrĩa Mombatha Kwale, gwĩ kĩngĩ tũgwaka Busia na Sewa, na kĩngĩ kĩngĩ tũgwaka Naikuru na maũndũ ta macio. Na ngwĩciria ona mũndũ ũrĩa aragĩtũthikĩrĩria nĩ akĩigua nĩ kũ ciragĩakwo, nĩ tondũ tũtingĩgĩkorwo tũkĩgaya indo tũkĩage kwĩrora wega. Nĩ tũraka iganda 6, na ũngĩtara wega nĩ ũgũkĩona inya ciĩ kamwena karĩkũ, na nĩ njũĩ mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria nĩ ara kũrĩa kũringana na ũrĩa ndagweta nĩ anyita maũndũ macio mothe tũreka nĩguo na mũndũ ũrĩa ũgũthoma akona ha kwĩhocia. Ndakũgwetera maũndũ merĩ marĩa me budget-inĩ, gĩthomo na ndoka iganda. Reke thiĩ namba 3. Tũrekĩrire bilioni 250 gũthiĩ bara-inĩ, na tũrarongoreria bara iria irathiĩ na mbere, bara iria irathiĩ na mbere cia rurumũka. Macio nĩ mawĩra ma rurumũka, tondũ andũ bara icio ciothe cibataraga andũ acio, nĩ andũ magũcoka wĩra, na mũno makĩria bara irĩke, tondũ kaingĩ tũkoragwo na mũtindo thirikari yaingĩra, tondũ ĩrenda yonanagio kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩa thirikari ĩno, ĩgatiganĩria mĩrandi ĩno ya tene. Tũraugire no nginya tũcenjerie ũrĩa maũndũ mekagwo bũrũri-inĩ witũ ithuothe. Mũtongoria ũrĩa ũrarĩho aratongoragia Kenya, no ũcio warĩho mbere aratongoragia oro Kenya, so Mũgaĩre wa mbeca cia barabara, kaĩ mũtaratara ũcio ũthiaga na mbere na njĩra ĩtariĩ atĩa? Ta rĩu bara ĩno ya Mau Mau, waki wayo ndũrĩ warũgama na ũrathiĩ na mbere. Ĩno ĩngĩ ya Marwa, Keno Marwa, no ĩrathiĩ na mbere. No harĩ barabara kwa mũhiano ĩ gwitũ Mathĩra, mheshimiwa wa Mũmbi nĩ augĩte nĩ gũthiĩ na mbere, no nĩ yarũgamire Ĩrĩ ha? rĩrĩa kambĩini cianjĩrĩirie. Nĩ bara ya kũingĩra na thĩinĩ yumĩte taũni ya Karatina, ĩtuĩkanĩire kũndũ gwĩtagwo Kĩamabara Mũng'etho, Ndikũĩ mũno ĩnyitane kũu. na Mũkũrwe-inĩ kũrĩa Ndikũĩ. kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ĩyo nĩ yarũgamire, no harĩ ingĩ irathiĩ na mbere, na ciothe nĩ cia thirikari. Kaĩ ũgayani ũcio ũtabanagio na njĩra ĩtariĩ atĩa? Gũthiaga atĩrĩrĩ, bwana Mũriũki, nĩ kũringanaga na capacity ya contractor. Kũrĩ contractor wamũikarĩria tũindo mũno nĩ akũrũgamia wĩra, tondũ mũhuko wake ti mũriku, na kwĩ contractor ũngĩ nĩ ũkaruta wĩra nĩ ũkamũrĩha wona. Koguo macio mũno ti ũrĩa thirikari ĩragaya, na nĩkĩo tũraugire atĩrĩrĩ, handũ ha kwamba kwambĩrĩria bara ingĩ njerũ, tũranyita kĩmanjika kĩa mbeca bilioni 250, na tũrauga twamba kũhinga mũberethi wa kwambĩrĩria bara njerũ. Tũramba tũratwara mbeca ciothe bara-inĩ iria irathiĩ na mbere. Mau Mau ciothe, ti ciothe irathiĩ na mbere, imwe actually nĩ ngwamu, no nĩ tũraciheire mbeca nginya budget-inĩ macoke site marĩkie, na bara iria ciothe irakwo tũracihe mbeca iria irathiĩ na mbere. Icio nĩ bilioni 250. He maũndũ mangĩ ingĩenda kũgweta, tondũ kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie rĩu kĩrathiĩ gĩcokeirio hau, ũhoro wa rĩu ũhoro wa kwararamia andũ arĩa makũrĩha igoti rĩu ĩrathiĩ ĩcokeirio hau. Tũracokire tũreka atĩrĩrĩ, andũ aya kũnjũrĩtie mararĩkia university nĩ mathiaga handũ ha kwĩhocia ĩtagwo internship. Andũ acio kũrĩ moyagwo nĩ thirikari. Ta rĩu thirikari nĩ ĩroire ciana 4,000, 3,900 mwaka March ĩno ĩrarĩho. Tũraugithanirie mbeca icio maita merĩ. Arĩa me universities na college, arĩa mareheagwo internship nĩ thirikari, kuma rĩu mwaka ũyũ tũthiĩte wa thirikari, makuoywo andũ 8,000 mehocie mamenye wĩra, nao nĩ makĩanjia rĩu kũmove thĩinĩ wa employment sector na makorwo marĩ arĩhi a igoti. Kũrĩ mbeca ingĩ. Koguo marĩ internship nĩ marĩrĩhagwo, nĩ marĩheagwo kamũcara? Marĩhagwo ciringi 25,000 ona arĩa marĩho. Na tũrongereire mbeca icio, irarĩ bilioni 1, tũraciongerera irathiĩ bilioni 2, nĩguo makorwo me double ya ũrĩa mararĩ hau kabere. Tũracoka tũroya KMTCs cia kwamĩte 21 thĩinĩ wa Kenya, imwe ciakĩtwo nĩ CDF, ciakĩtwo nĩ thirikari. Tũrera KMTC, nyitai mbeca ici muongerere arimũ, tũramahe bilioni ng'ima mongerere arimũ na ici 21 irute wĩra. Imwe nĩ imwe ta kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, imwe nĩ cia Western, cigananĩrie bũrũri mũgima. Harĩ thoko 181 ciambĩrĩirie ro hĩndĩ ya President Mwai wa Kibaki. Ũngĩririkana he mfumo okĩte naguo wetagwo economic stimulus package, warĩ na thoko 181, tũracihe mbeca bilioni 3 irĩkio. Tũracoka tũranyita kĩmanjĩka kĩa mbeca bilioni ĩyo, bilioni 5, tũrekĩra bataraitha-inĩ ya akulima aitũ. Na ona tweka survey itũ tuona bataraitha globally nĩ ĩgwĩte, tũracoka bado tũrauga aca hau ti haiganu, tũrekĩra bilioni 5 ũhoro-inĩ wa bataraitha. Na tũraheire arĩmi mbeca icio nĩkĩ? Nĩ topic nene, no rĩrĩa wahe mũrĩmi ta rĩu ũngĩrora mbembe ũrĩa ikũrĩte kĩmera gĩkĩ, nĩ ũkona hena ũcenjeku. Na tondũ ndikwenda gũtenderia icio, nĩ ndatenderirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ haha, nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ harĩ arĩmi othe, bataraitha ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmũhe kĩmera kĩrĩa gĩũkĩte kĩnini na kĩnene ĩgũkorwo ĩrĩ na raithi gũkĩra ĩrĩa tũrachanjaga 3500. Koguo mũrĩmi nĩ mũbacĩrĩre, andũ a biacara nĩ abacĩrĩre, bũrũri witũ tũkũre tũrĩ hamwe. Tũracoka tũrekĩra bilioni 141 tũratwara healthcare. Na by the way, harĩa ngũkwĩrĩte ha gĩthomo tũrekĩrire mbeca, ona mwaka ũyũ wa thirikari tũgũcoka twandĩke arimũ angĩ 20,000. Koguo nĩ wega ona tũkĩaragia ũhoro wa magoti tũgatarĩria maũndũ marĩa tũreka, tondũ maũndũ maya nĩ makwarahũra economy itũ na bũrũri witũ na njĩra nene mũno. Harĩ handũ ngwendaga tũcoke na mũndũ mheshimiwa wa gwitũ Eric wa Mũmbi nĩ andĩka ndũmĩrĩri auga barabara ĩyo nĩ mbeca nĩ heane, contractor nĩ ũtacokete harĩa site, koguo mheshimiwa nĩ kanda yakwa wa Mũmbi nĩ njamba njega hau bara ĩyo nĩ tũbangĩte tũindo twa kabisa, na nĩ ngũrũmanĩrĩra nayo nĩgetha ngĩmenye kana nĩ tũgwĩteithĩka na ithuĩ. Yeah. He handũ ũkugĩte harĩa thirikari nene ĩheane ciringi mirioni 100. Yes. Thirikari ya kaunti nayo ĩcoke ĩheane ciringi 100, ikorwo irĩ mirioni magana macio. Yes. No kaunti kwa ihinda rĩrĩ thirikari nene ĩna thirĩ wa ciringi bilioni iratemera 93. Yes. Na ona kũrarĩ na mĩario ya gũtindĩka mwaka wa kĩgĩna wa thirikari nĩgetha thirikari cia kaunti ona ciamũkĩra mbeca ikorwo na ihinda rĩa kũhũthĩra mbeca icio, kaunti ici ikũhota atĩa kũruta ciringi mirioni 100 angĩkorwo mbeca iria ciagĩrĩire kũgaĩrwo nĩ thirikari nene itikoretwo igĩkinya kana igĩtũmwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire? Kĩrĩa twĩkaga na indo iria ciĩtagwo conditional grants, mbeca ici na njĩra nguhĩ itikinyaga kaunti, cirengagĩrwo o mbere ya ikinyĩte, koguo icio gũkinya no nginya ikinye. Namba tu gũcokia kĩũria kĩu kĩa nĩkĩ kaunti itanyitĩte mbeca, ngwenda kũnyitithania na kaũndũ kararĩ ho hau kabere, ona mĩcara itũ rĩmwe ĩgacererwo rĩrĩa waikarĩra gĩtĩ ta Ya bunge. mũtongoria. Ndĩũkũririkana mweri wa March, andũ othe nginya ithuĩ nĩ wacereirwo, tondũ mũtongoria arĩ gũikarĩra gĩtĩ no Ambunge nginya matikayaga ta aruti aya angĩ a wĩra. Nĩ magũkaya, no rĩu rĩ, rĩu no nginya tũkenyitia wega biũ, ũkoha kĩratũ wega ta mũtongoria, nĩguo kaingĩra o harĩa andũ arĩa angĩ makĩrĩ, arĩa angĩ macererwo tũgacererwo hamwe. Nĩkĩ wĩ mũtongoria no nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũgũkomba mbeca ũrĩhe mĩcara kana ũgwĩtĩkĩra wambe weterere woe igoti ũrĩhe mĩcara? Hau nĩho twakinyire mweri wa March, na nĩho tũrĩ na maũndũ ma counties, tũkona tũtingĩkomba mbeca ithiĩ kũrĩha mĩcara na kũrĩha indo ciĩtagwo recurrent. Hingo ciothe nginya watho wa bũrũri ũtwĩraga mbeca cia ngombo ithiĩ maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere. Koguo mbeca icio iracereirwo nĩ gũkorwo tũtirahotete gũkorwo tũkĩenda gũkomba kũrĩha mĩcara, no rĩu nĩ tũstabilizĩte. Number two, mbeca cia counties na mbeca cia CDF na gĩthũngũ itiĩkaga kĩndũ gĩtagwo lapsing. Lapsing nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa twakinya mweri wa June 30, tabarĩra cia thirikari cia mwaka ũyũ ũrahĩtũkire ciothe ihingagĩrwo ngĩti hau. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Twakinya mweri 30 wa June twĩkĩraga kĩhingo, kĩndũ gĩothe gĩtaragĩke gĩgatiga rĩu gwĩkwo, tũka budget afresh. No mbeca cia county na mbeca cia CDF, mbeca icio na cingĩcererwo ona tũrũge June kana July, No igũthiĩ na mbeca mbere. icio igũkorwo irĩ oho. Koguo counties no makũheo mbeca ciao nĩguo tũhote gũkorwo ona ithuĩ tũkĩnyitĩrĩra thirikari citũ cia matũra. Tukianjia kũrĩkĩrĩria, mheshimiwa, Budget ĩno nĩ ya trilioni 3.67. Yes. Budget ya mũthia ya President Uhuru Kenyatta yarĩ trilioni 3.3. Yes. President William Ruto akĩingĩra ũtongoria-inĩ wa bũrũri kana wathani-inĩ nĩ augire we oka kũnyihia ũhoro wĩgiĩ mahũthĩro budget ya bũrũri. Yes. Na nĩkĩĩ tũrona budget ĩno nĩ kwambata ĩrambata? Reke ngwĩre, bwana Mũriũki, rĩrĩa ũkona economy yathoma budget, ĩcoke mwaka ũrĩa ũkĩte ĩthome budget nina nini, andũ nĩ mehakuhĩ kwanjia gũkaya, tondũ ĩmanicaga economy nĩ ĩreka kĩndũ gĩtagwo contracting, gũcoka na thutha. Na economy yanjia gũ contract, wĩra nĩ ũthiaga ũkahotoma mũno makĩria. Reke ngũtarĩrie kaũndũ kanini ngĩũka hau. Ũtonga wa bũrũri wa Kenya nĩ ũkũrĩte kuma tiririoni 14 mĩaka 2 mĩhĩtũku, rĩu nĩ tiririoni 16. Na nĩguo tũnyitie ũhoro ũcio wega rĩ, ũtonga ũyũ tugaga wa bũrũri tũũtaraga nakĩ? Na nĩguo thiĩ ngũhutĩirie maũndũ marĩa tũreka nĩguo nyite nĩkĩ budget ĩrĩa yongerera. Ũtonga wa bũrũri na gĩthũngũ wĩtagwo GDP. Na formula ĩrĩa hũthũ mũno rĩ, GDP ĩtaragwo number 1 kĩndũ gĩtagwo primary production. Primary production, sorry, nĩ ũrĩmi, nĩ forestry, nĩ fisheries, nĩ ũhoro wa mining. Na tondũ nĩ tũrenda gũkũria ũtonga wa bũrũri rĩ, na budget ĩno tũrenda ũkũria ũtonga wa bũrũri nĩkĩo ĩrongererekeire rĩ, tũreka atĩa hau ha primary production? Mũrĩmi akanyitĩrĩrwo na njĩra ĩyo ya bataraitha na maũndũ mangĩ maingĩ ingĩatarĩria tiga nĩ mahinda. Tũkanyitĩrĩra ũhoro wa fisheries, tũmahete policies na mbeca. Mining, tũrega gwĩka kĩndũ gĩtagwo geospatial survey, rĩu tũramahe mbeca cia kĩndũ gĩtagwo ground truthing ya kũmenya ũtonga wothe wa bũrũri wĩthikĩte na gũkũ rungu. Na bado ũhoro ũcio wa forestry, tũracoka nĩ tũreheria moratorium ya kũgetha mĩtĩ ĩrĩa ĩkũrĩte kũrĩa mĩtitũ-inĩ, tondũ nĩ ũtonga mũnene. Ũgacoka economy ĩtaragwo, ĩyo nĩ primary production. Na harĩ bũrũri wa Kenya, primary production ĩkoragwo ĩ gĩcunjĩ gĩa 18.2, 18.2%. Ũcokaga ũgataranĩria na industry, ũhoro ũyũ wa kuongerera bata. Na ho no tũrarora mũno nĩguo tũkiriĩti bata, na hau ngũgũtarĩria ha iganda ndigũcoka ho mũno. Tũkahe mbeca iganda iria ngũkwĩrĩte. Naho harĩ ũtonga wa bũrũri, harĩ igana ũtonga wa bũrũri, iganda na maũndũ marĩa matwaranaga na iganda ĩ accountaga for 16.8%. Watarania icio cierĩ igoka 35. Ĩrĩa nene mũno ĩkoragwo ĩrĩ service, bengi, ma insurance, na maũndũ maya mangĩ motungata, nayo ĩkoragwo ĩ 65%. Rĩu kĩrĩa budget ĩno ĩreka, ĩrarongoreria maũndũ maya merĩ ma mbere, primary production na kĩndũ gĩtagwo secondary production, na nĩyo industry. Nĩkĩ maũndũ maya merĩ na gĩthũngũ nĩ makoragwo me kĩndũ gĩtagwo labor intensive? Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, atĩ economy ya bũrũri wa Kenya 18.2% nĩyo ũrĩmi, mbaũ, maini, ũhoro wa mĩtitũ, mbaũ, fisheries, maũndũ macio mothe nginya kware, kware ĩtaragwo nĩ mining, nĩcio ciandĩkĩte andũ arĩa aingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya. 70% ya andũ a matũũra kana rural population yandĩkĩtwo nĩ economy ĩyo, na nĩ ũrona no gĩcunjĩ gĩa 18. Koguo tũrenda tũgĩkĩre hinya makĩria, tondũ nĩkĩo no kĩhote kwandĩka andũ aingĩ, andũ arĩa marathoma nao ma university magathoma kothi engineer na maũndũ marĩa mangĩ mothe, nao magoka haha industry na wa manyũmba nĩ tũngĩakĩria tiga nĩ ũndũ wa mahinda. Nĩguo service industry, bengi, insurance, thimũ ĩkonaga kĩrĩa ĩratungata. Rĩu bũrũri wa Kenya nĩ wona nĩ mũgarie, ũtungata nĩ mũnene kũrĩ indo iria ũtungata ũratungata. No rĩu harĩ motungata maya gweta ma thimũ, mabengi, Yes. rĩrĩa kwa mũhiano marĩhi mathiĩ igũrũ mũno rĩ, ũndũ ũcio Yes. ndũgũkorwo ũkĩhinyĩrĩria motungata maya? Maũndũ macio marĩhi ma matirathi gũtũma thimũ, Yes. he hongererwo gacunjĩ keho. Yes. Mabengi namo mangĩaga gwĩkĩrĩrwo mũhaka nĩ bengi nene ningĩ, Yes. marĩhi ma njohera no magathiĩ igũrũ. Ũndũ ũcio akĩgũkunderio kunderagio ũtonga wa bũrũri ũcio. Nĩ gũkunderia. Na ũngĩrora ũhoro wa finance bill ũrĩa tũrekire, gũ transfer mbeca bengi, transaction cia bengi, especially bengi na thimũ, irarĩ gĩcunjĩ gĩa 20% cio, na imwe cia thimũ na thimũ irarĩ 12.5%. Tũracirehe hamwe nĩguo ũkoragwo gũtirĩ na ngũrani ya thimũ na thimũ na bengi na bengi. Koguo ciothe iroka 15%, no ti cia mbeca iria we ũra transact, nĩ cia gacunjĩ karĩa bengi ĩkũrengaga. Koguo nĩ kanyamũ kanini mũno. Na maũndũ macio mothe mamwe, tax imwe irũngagĩrĩrwo na ikagũithio ĩrĩ njĩra ya kũhũthia woi wa magoti, na nĩ toguo tũrekire. No ikĩũĩ kana hihi mahinda marĩ ho. Tũrerwo tũrĩkie. Okay. Rĩkĩrĩria point ĩyo. Okay. So kuri magoti mamwe na njira nguhi ngũgeragia gũtarĩria tũra standardizaga nĩguo correction ya magoti ihũthe, igakoragwo mwoi wa igoti ndareka formula nene ya gũkorwo akĩoya igoti nĩguo atigage kũgĩa gũte mahinda maingĩ na formula, mahinda maingĩ magokĩra haha kuoya igoti. Harĩa ngwendaga kũrĩkia naho nĩ handũ hena bata, nĩ handũ hegiĩ ũrĩa economy ya thĩ ĩhana, tondũ economy ya thĩ nĩ yũkaga ĩkanyitana na economy ya bũrũri. He kĩndũ kĩrahĩngĩca bũrũri, mabũrũri mothe ma thĩ tiga Amerika, ũgakora ciringi ciothe cia thĩ, na ndatarĩria haha tondũ ngarama ya maica ta rĩu maguta ũmũthĩ nĩ magwa na kĩndũ kĩnini, no nĩ mangĩagũagũa na njĩra nena nene, tiga nĩ kaũndũ gaka ndĩrenda gũtarĩria. Economy ya Amerika ĩngĩathimũra mabũrũri maya mangĩ mothe mambagia magũraga ngacibu, tondũ twĩkaga thũgũrĩ na ndora yao, tondũ exactly twĩkaga thũgũrĩ na ndora yao. Rĩu andũ aya rĩ nĩ manyitĩrĩirie andũ ao na kĩndũ gĩtagwo covid checks o hau kabere, andũ makĩgĩa mbia mũno. Andũ magĩa mbia mũno rĩ mathiaga makagũra indo na njĩra nene gũkĩra ya mbere, indo ikĩongerera thogora, gũkĩgĩa inflation kũrĩa Amerika. Nĩguo manyihanyihie inflation makĩanjia gũkorwo makĩongerera interest rate, tondũ nĩguo economy, nĩguo bengi ciothe ciĩkaga cia bũrũri, na makoretwo mongereire magoti mao maita 10 matagũtigithĩria, 10 times in a row, nginya ĩgakinya gĩcunjĩ gĩa 5.2%. Rĩrĩa mambambatĩria interest rate yao rĩ, noguo nake mũndũ ũrĩa ũkũigithia kũu ũkũheo mbeca nyingĩ agũra bodi yao na agũra indo iria ingĩ instruments iheanagwo nĩ thirikari. Andũ arĩa othe maigithagia na gũkũ kũngĩ othe magathiĩ Amerika, ciringi ya Kenya ĩkagwa, nginya ya Ngeretha ĩkagwa ũringithanĩtie na ndora, ya kũrĩa Japan ĩkagwa ĩringithanĩtio na ndora, na nĩkĩo hihi indo iria irauma na nja iragĩa goro. Iragĩa goro nĩ tondũ rĩrĩa Amerika yathimũra toguo ĩrathimũra, mabũrũri mothe magakorwo nĩ maratebeba. Na nĩkĩo niĩ ngoragwo ndĩ advocate, mabũrũri ma thĩ nĩ marabatara currency ingĩ, to nginya tũgakoragwo thũgũrĩ itũ atĩ bũrũri ũmwe wenda tũine ndaci ĩno nĩyo tũkũina, hau nĩ tũkwenda tũrore nĩ tondũ nĩ hagĩrĩire. Asante sana, thank you mũno mheshimiwa, ngatho cia mwanya. Tiga nĩ mathaa tũngĩathianga na mbere, ta rĩu nĩ ingĩenda kũmenya kana bilioni iria 2 President Uhuru Kenyatta augaga augire ciũraga o mũthenya o mũthenya, kana nĩ mũmenyete nĩ irima rĩrĩkũ bilioni ici 2 ithiaga o mũthenya? Kĩu no ngũcokerie na second 10. Mbeca icio ciatuĩkaga ciũraga rita rĩrĩ ndirona handũ mbeca ĩngĩũrĩra, tondũ mbeca ciĩna wĩra mũingĩ mũno, ona gwa kũra gũtirĩ. Maũndũ macio mothe ndagũtarĩria, bara, gĩthomo na marĩa mangĩ, gũtirĩ mbeca ĩngĩũra. Ningĩ kũringana na ũrĩa tũratongorio nĩ president witũ, na nĩ ũronire agĩtongoria na ciĩko ũhoro wĩgiĩ corruption, ndigwĩciria he mũndũ ũrarutĩra wĩra thirikari ũngĩthugunda ũhoro wa kuoya ciringi ona ĩmwe ya andũ arĩa matũnyitĩrĩire na makanyitĩrĩra thirikari. Asante, thank you mũno. Tuma hamwe na mheshimiwa Ndindi Nyoro, ena ngobia 2, nĩwe mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kĩharũ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, nĩwe chairman wa kamĩtĩ ya budget kũrĩa mbunge-inĩ ya kĩbũrũri. Nĩo makoretwo na wĩra ũcio wa kũgayania ũndũ ũrĩa twakorwo tũgĩthikĩrĩria mũthenya wa rũciũ kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Minister kana CS wa kĩgĩna ũndũ wĩtwo Professor Njuguna Ndung'u agĩthoma ĩrĩa ĩtagwo budget statement, kana ũgayania wa mbeca icio, tũmenye thirikari ĩkũgayania mbeca na njĩra ĩtariĩ atĩa. No ririkane thirikari tugaga kaingĩ ndĩrĩ mbeca ciayo, ĩhũthagĩra mbeca iria yongania kũhĩtũkĩra magoti marĩa tũrarĩha, ona gũtuĩka tũtigagĩhinyĩrĩrio mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti. Tũgacokeria ngatho cia mwanya mheshimiwa, thengiũ mũno. Asante sana, thengiũ mũno. Nawe nĩ gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera na gũtũma ciũria iria ciothe mwakorwo mũgĩtũma. Ũgĩe na ũtukũ mwega. Niĩ ngũrĩkĩria hamwe na njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Tũcemanie rĩngĩ mũthenya wa rũciũ, bajeti ĩgĩthomwo, tũgakorwo gũkũ tũgĩthathaũra maũndũ macio na marĩa mahutanĩtio na ũgayania wa mbeca. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Njoki Chege harĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Ngatho cia mwanya Mũcoki mũrĩ na mũheshimiwa. Na nĩ mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩnyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ mwena wa mbunge kũrĩa minister wa kĩgĩna agakorwo agĩtanywo gũkorwo agĩthoma bajeti thĩinĩ wa cikaro cia mbunge. Niĩ ngĩkwendithĩria ũtukũ mwega, njĩtagwo Gathoni wa Njihia, thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV.